No mwaka ũmwe tu watigara mũingĩ ũguo ndebe-inĩ gũthura president ũrĩa ũkoya ũtongoria wa bũrũri thutha wa president Kenyatta. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte ateti hau kabere mataronanaga maitho kwa maitho manjie kuoneka ta mareharĩria kũrutithania wĩra nĩguo mauhe gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ. Marĩ kĩharo-inĩ kĩa Mulumutisia taũni-inĩ ya Machakos, ateti maugĩte ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Sisi tumeamua hatutasimamisha mtu hapa na yametendeka. KANU hawakusimamisha, Ford Kenya hawakusimamisha. Hii solidarity, na leo tumekuja hapa, Kalonzo na Gideon wametuahidi pia watafika Kabuchai Bungoma na wafike Matungu Bungoma, tuzungumuze sauti ile ile tu. Hii safari tulio nayo ni safari ya kuunganisha wa Kenya together as one, walking to the same destiny with the same intentions for our country, of making sure nobody is deprived, nobody runs away with our country. Na tondu ciama cia KANU na Wiper ni ciekanĩrĩire ngirimiti na kĩama kĩa Jubilee ya kũrutithania wĩra hamwe, rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana ĩno nĩ ngwatanĩro nene makĩria ĩrombwo iria gũkorwo na ciama cia KANU, ANC, Wiper, Ford Kenya na kĩama kĩa Jubilee. Lakini ukifika kwa debe ufikirie 2022, ujue kama jamii ya Wakamba wakati huu utakuwa kwa opposition, si ndio? Lazima ukwe wapi? Ndani wapi? Na yule ambaye atafungua njia ni mama. Ni nani? Akiongozwa na nani? Na nani? Kalonzo. Uteti ũyũ weyumĩrĩtie ateti magĩkĩra kambeini Agnes Kivindu Muthama ũrĩa ũrethana na gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Machakos thutha wa ũrĩa warĩ seneta Boniface Kabaka gũkua. Nimeambia watu wa IBC hatutaki kusikia mfanyikazi wa kaunti akiitisha kazi kama karani wa kupigisha kura. Hiyo swala ndio ilienda mpaka mahakama wakati wa petition ya Wavinya Ndeti, na akasema ilikuwa makosa kuajiri kama watu wa kuchukua clerks wa IBC. Hiyo tumesema wazi. Mwaka ũyũ na mwaka turorete uteti nĩ ũgwakĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. Ateti makĩbanga ndama ciao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka turorete wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.